Gatho cia mwanya mwĩrĩrĩ wa Castro Media na ngũnyite ũgeni nĩguo ngũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere gwĩkwo njĩra thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria nĩngetwo Nelly Denjwa. Ndeto iria tũramũkĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndeto cia kĩeha, na ngũmenyithie atĩ mũini ũrĩa ũĩkaine ta Dennis Mutara ũrĩa ũĩkaine hihi na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani hamwe na nyĩmbo cia wendo nĩakoretwo na ihinda iritũ thutha wa baba wao gũkorwo hihi arwarĩte kwa ihinda inini, na mũthenya wa ũmũthĩ hihi nĩagĩkorwo akĩhurũka, na Aini nĩmakoretwo mamũnyitĩrĩire na njĩra nene, na mũndũ ũgwĩtwo Mr Wonderful kana Karangũ wa Mũraya nĩakorwo akĩandĩka thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis Mutara, na agakĩandĩka atĩ sorry to my brother Dennis Mutara for losing your loving dad. May Jehovah comfort you and your family. Friends, Baba Dennis, who was in hospital, had a bill which I think by the grace of God we can help them to clear it. Please send your support to Mr. Dennis. Nagagĩkĩra namba hau ĩrĩ 0727855770 na mbeca iria hihi igũkĩingĩra kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Susan Kĩgathi. Agakĩandĩka atĩ nĩara kamũicĩra hihi Ngai agĩkorwo akĩma comfort kwĩra ihinda rĩrĩ, na agakĩerethera atĩ baba wa Dennis Mutara nĩakoretwo arĩ mũrwaru kwa ihinda na hihi gũkĩrĩ na bill ĩrĩa ĩkĩrĩ thibitarĩ-inĩ, na agakiuga atĩ hihi kũgerera tha cia Ngai andũ nĩmagĩkorwo makĩhota hihi kuona mbeca kana gũkĩnyitanĩra hamwe nĩguo makĩhota gũkorwo hihi makĩrĩha kana kũnina bill ĩno nĩguo magĩkorwo makĩnyitĩrĩra Mr Dennis Mutara. Icio nĩcio ndeto iria tũrakĩamũkĩra kwa ihinda rĩrĩ na kuma gũkũ gwa Castro Media, tũkĩra mũndũ gwĩtwo Dennis Mutara hamwe na family yake to receive our sincere condolences, na Ngai arokĩmũhe thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ mũkoretwo nĩ ndeto ĩno ya kĩeha. Nĩngetwo Nelly Denjwa.